mũhari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Roshine rwega mwiroreri wa Kameme TV, good morning. Njetikira ngunyite ugeni guko thĩinĩ wa Kameme TV Shikihanda Athinashara na ndagika imwe iguru tugikwa kunyitanira nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wararia thayũ, nĩ wararia mwaki harĩa hothe ũrĩ, nawe ũrarahuka, nĩ warahuka o wega. Mwathani akũgitĩrĩte na akũmenyereire, nawe wĩ nja wa itoka cia Kenya ngagĩtaũkwo atĩ mathaa kaingĩ nĩ tũgĩtiganĩte. He mũndũ ũrakĩnyihia hwaĩ thaa ici na ngakĩhoka atĩ nĩ wagĩtindia wega. Karibu sana. Tabarĩra tingĩ nĩ ya Rĩkĩratha, magakĩnjĩta Nonsizi Mware Wang'ethe all the way from county ya Kiambu, na ndigikoragwo ndĩkĩrĩ wika, nĩngoragwo na mũruna wakwa tũgĩtirithanagia nake mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Kahinda gatarĩ kũraya nĩ egũkorwo agĩkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania hamwe. Nĩ gĩkeno gĩakwa na gũkorwo ngĩmenya atĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa kanana 1st of August, gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtirithania na ithuĩ mĩeri ĩyo mũgwanja ya mwaka ũyũ wa 2024 na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro kabatania na ithuĩ, agaikũrũkania na ithuĩ, kwaiganania agatwarana na ithuĩ. Nĩ Ngai mwĩhokeku, ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, aca nĩ tha ciake, na tũkamũcokeria ngatho mũno makĩria kuona atĩ nĩ aingĩ mangĩenda kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũgakorwo tũgatanahĩrwo atĩ nĩ twarahuka wega na nĩ tũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na tũgakĩmenya harĩ o na andũ angĩ mangĩenda gũkorwo matikĩrĩ ho. Tũtigĩre tũkĩanjĩrĩria na njĩra ya kũmũcokeria ngatho nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ, tugakiuga thathaia Ngai thathaia Ngai thathaia Ngai thai. Nĩ tuoka mbere yaku itha wa kĩrĩkanĩro rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ, tũgĩtĩa na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Ngai, tukauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ mũnene, we wĩ mũtugi, tha ciaku nĩ cia tene na tene, na nĩ ũcierũhagia o rũcinĩ, na tũgagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ, nĩ ũndũ wa mweri mwerũ watũma tũkĩwone na watũtanahĩra naguo Ngai. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, no nĩ tha ciaku Ngai. Baba nĩ ngatho nĩ gũtirithania na ithuĩ, nĩ ngatho nĩ gũtuonekanĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ Ngai, o ũrĩa gũikaire nĩ ũkoretwo ũtirithanĩtie na ithuĩ Mwathani. Tweneana moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria tabarĩra Baba, anjanĩrĩria na ithuĩ, tũhe gĩtagatĩ kĩega Ngai, ona tũkĩrĩkĩrĩria no tũkuga nĩ wagĩrĩire. Ona mwĩroreri Mwathani ũrĩa ũrokete kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũrathima Mwathani. Nĩ twĩ na mabataro matiganĩte Ngai, o mũndũ angĩenda gũkũrehera na kũrĩ we Jehova, no mbere nĩ gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ tũtugĩte na njĩra itiganĩte Ngai, na nĩ tũramenya ona marĩa Jehova nyete nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmahingia, na ihinda rĩaku rĩakinya nĩ wĩkaga maũndũ ũrĩa gũkĩagĩrĩire Baba. Twaneana na bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai, ũthiĩ na mbere na gũtũhe mwerekera na kũrathima ũtongoria wa bũrũri ũyũ witũ Jehova. Twaneana moko-inĩ maku maiyũirwo nĩ tha, tũkĩmenyaga nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda gũkwĩra, no we gũtirĩ ũndũ ũkumaga nĩ thutha, nĩ ũmoe na nĩ ũkũmahingia. Ndahoya na mau manyinyi kĩmenyaga nĩ maingĩ tũngĩenda gũkwĩra, na mũno makĩria tũgagũcokeria ngatho, na ndahoya ngiugaga thathaia Ngai thathaia Ngai thathaia. Na karibu sana rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Twenda gĩkwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩtaga TBT, kana gũkĩririkana tũmaũndũ tũu twanagĩkorwo ho aingĩ aitũ tũgĩkũra na tũgakĩmenya ũkũrũ nĩ ũgĩtiganĩte. No mbere ndaya nĩ ngatho no nyũndũ twarĩrie kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya, kũrĩa mwena wa Facebook. Ũngĩrika kuo no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na ũtwĩre wĩ mwena ũrĩkũ wakĩarahũka ũhana atĩa. Kahinda gatarĩ kũraya niĩ Mware Wang'ethe ndigũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku, na kũrĩa mwena wa page ya Agnes Nonsizi ona kuo nĩ ngũkĩenda ũngĩkĩingĩra hau ũkorwo ũgĩkĩnjarĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Ngĩhungura gũkũ mitandao-inĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa gũkĩrora kũndũ kũingĩ mũno makĩria kũrĩa mũtambo-inĩ wa TikTok. Nĩ ndĩronire
mundu uraigite uria twakurire ndiraiga ithuĩ millennials kana andu aria makurire gicagi kundu kwina ng'ombe kundu kwari na mburi na ndio kiuga tugikura gicagi it was something else kana kwari maundu funny tondu ng'ombe ni yaciaraga thaa 2 cia utuku kana gakinyitwo ni ruo rwa guciara thaa 2 cia utuku ukerwo umeikarie hau nigetha yagiciara ndikae kuria itagwo atia riski humozi hia nigetha ndirikanie kikiratuma ndiganirwo chamu ni ukundirikanie ndwika ni urajigwa ndikaria placenta kedimite ndikaria placenta ng'ombe giciara riria yaciaraga ni mundu neragwa meikarie nigetha ndikari what do you call it ndamita placenta na gikuyu ugakimeikaria ginya ugaikara hau kando na gatawa karia gagia kana gatawa karia ka maguta na uikarite hau na ruhiu rwa njora ugakireherwo ginya cai na birikeria ya ifati uikaritie ng'ombe ru hindi iyo na ng'ombe iyo irigwithia placenta iyo thinacara cia rucini koguo we umeikaritie eta washime bewe gakuhura ukaruta thundu ingihanda muthanduku ugacoka rucini ukerwo ukire uthie cukuru na ndathie through comments gona ni twagereire maundu maingi muno araiga he mundu ga mimi nilikesha hapo nje ginya rucini ugethamba maitho ugakirwo uthie cukuru na he mundu akiuga he ng'ombe yorite tugakimietha gwicagi kigima kundu guothe twacokire kumikora yaingirite cube-ini kia my brother uguo andu aria twakurire gicagi kaingi millennials ndiramenya ni muramenya uria ndiraiga koguo mukiona tuteguthie maandamano ithuĩ twandamanire tene tondu he maundu tugereire andu Gen Z matakigereire maundu mau he hindi mburi ciathiĩte igakĩingĩra kwa neighbor nake neighbor gagĩcihingira ku mugagĩcietha koguo ni kwari maundu bane muno makiri hindi yo ng'ombe ngiaciarire na gacaũ hihi karege gukorwo ni karega kurugama gacaũ no nginya mungi akanyitiriire na mukahe iria na munyonyi gacaũ ni kaheagwo iria na munyonyi na hindi yo rimwe taru ni kuraura no imagine ng'ombe ciarite ihinda-ini tariri ria July na he hindi yakorogagirwo itagwo atia mutu wayo igakorogerwo na mai nigetha igicokie hinya koguo andu aria twagikurire gicagi mahinda mau ri tukirio hahano ithuaya ni yari training njega koguo ni ihinda ria gukiririkana tumaundu tu o tugigithiaga na mbere ririkana no twarire kuria mwena wa Facebook kuria mwena wa Kameme TV Kenya kahinda gatakiri kuraya ni ngukorwo ngikirora ndumiriri ciaku no mbere ndaya we ukiri hau thiini wa mutambo ririkana ndurakiuma moko matheri tondu riria urakiingira haria thiini wa star 317 hash ugekira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 wekira icio ri uracoka ugacagura gathanduku between box number 1 all the way to box number 5 na wacagura gathanduku kau ukona kena shekeri icio ihau ni ciaku ahotani nao ahotani ana koguo wegeria munyaka waku ingira haria thini wa star 317 hash ucoke wikire between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke ugicagure between box number 1 all the way to box number 5 we munyaka waku niguo muko mukitwarana na guo tondu no ririkana every box has some money and you can be the winner wa besha issue atogagithii na mbere guku thiini wa Kameme TV magi wa githumo ndirakuona ndirona ni utuhete a word of encouragement kana kiugo gia gutwikira hinya to our lovely waziri honorable Alice Wahome ayane okay Deuteronomy 24 for the Lord your God is going with you, he will fight for you and he will give you victory. Haya magi wa githumo ni gatho ni gukiumiriria mundu gwitwo na Alice Wahome na wawero wa digital wikure Naivasha Kinamba ukaiga warahurirwo Mary Hector na Kemiri Hector ni ndamona ni mwarahuku ekuria kia mwangi kia muri gaturi mundu gwitwo Sami wa Karura ka Munyaka watching we Karura ka murimo ku ni mucii tugeithanirie andu akarura ka murimo makigeithike na andu akagongo othe. Kevin Bush, good morning. Kevin Bush Enterprise Limited ku ni kuori pamoja sana na for the best electronic experience. Mundu ogwitwo Sami wa Naivasha na idea gikuona na John Giggs tuned in from California. I am Ismail Ngige. Thank you so much Ismail. Tugeithanirie ku California.
Karugo wa Kagwathi warahurirwo aikaria Kandani Gakuyu Kagwathi na Mugumo-ini Kahumbu Murang'a County. Mundu ugwitwo Sam Kili wikuria Makueni. Michael Mungai tuned in we Jafine na mundu ugwitwo Michael Mungai na Githiji wa Thumani Peter Wagashosho na mundu ugwitwo Magiga Gikuona origi. Thank you Matthew Kings na kuona Maginganga watching from UK. Thank you so much. Tugeithanirie ku United Kingdoms na mundu ugwitwo Koge wa Nyakahura na Muraya Muhunjia onake mutambo-ini. Mutongoria wa muthuri wa huko ni akirikitie gugikinya ni wega nake tugikimenye na ndaigua gitu ndiwe kana ni arakiigua ni araigua tukimenye nake kwambite kurira mwena uriku ngari etwaritha gikurithagio ni kiria ni ikanga no gutire na uru ni marakuigua ndire ndaigua ukihuirwo kio ni marakuigua kana maiki yako takiamba abawakie microphone ntiwe Omondo wira wehia baingi ta njohi ya mutu Ciro mundu gwitwo Maina Kihumo reke akiambe akirorwo uria mitambo yake ikihana nindirenda njira kaundu kau ka ng'ombe tondu we ni oi ni njui ni makurire na ng'ombe uria ng'ombe yaciaraga utuku ugacoka ukerwo muminyitirire na muhega cau ginya mukaheiria na vituko iria cionanaga kuria cio kionekaga kuria gicagi agikorwo gigithondekwo mitambo-ini ni gukorwo gigitwariria nigetha tukimenye most of us gicagi kwari kwa it was a good experience by the way cio ni ng'ano iria tukaganaga tukeraga ciana citu no ciana cia ciana citu na aria maragitwita riu tutata tondu tukiri hakuhi gwitwo tutata na tucucu koguo kahinda gataikara ni tugukorwo tugikiraniria nake. And on the same note ririkana no twimurika magatheti maitu I'm seeing there's a lot of things irathie na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya. Mutongoria witu wa bururi ni kurakioneka ni aroneka ta majaji marakirega kindu gigwitwo finance bill maundu ni maingi nayo nyumba koneka ni gayukanite hakinya ni aria makenominatitwo ta cabinet secretaries mau no matemo ni tugukorwo tugikiona maundu maingi muno makiria koguo ri gagikwira wikare thiini wa mutambo wa Kameme TV. Also tafarira ne njega muno makiria umuthi ni muthenya wa Thursday koguo no twihagira nginya nyungu yari kiratha wakwa ni gukwendithiria wiroreri mwega mundu gwitwo Gacunga Dr. Hook good morning nonsizi tu hamwe muno Kikuyu good morning John Tesuzi boy we kure mena wa Kino ukaiga tu hamwe muno makiria Charity Njeri we kure mena wa town ya Maua thank you so much for tuning in. Kisilu David we kure Kakumuti Kitui asante tugeithanirie ku Mary Hector we kiamwagiga gikuona origi someone else Njoroge Kaimenyi mechanic kure mena wa Thika David Irongo Kamau twe hamwe muno makiria Macharia wa Muthurwa pamoja sana David Irongo Kamau good morning onawe good morning thank you na mundu ugwitwo Matthew Kings ata wewe na kuona thank you so much inywe mwe Kenya inywe mwe jawai toka cia Kenya we love you na nitumuke twendete muno makiria ni kunyitania na ibi ona mundu hota utahota gukorwo gitwandikira na ni tuonaga our silent followers we love you so much na nitukenaga ni undu wa wiroreri wenyu na unyitaniri wanyu kuma haha ni ndemoko-ini maku mundu gwitwo Chamu mwerekeri witu nigetha tukimenye ikerekarira tugukorwo tugikinyukia nigetha tukorwo tugikimurika amagatheti maitu nigetha tukorwo tugikirora maundu maria mekuo it will be long wait for Gen Zs to get ID cards ni majia kuma Gen Zs ifade oi anyway tugeterera tukiona maundu maigana atena na tuwakirirwo passport ni hapa kwa hapa watu wale ambao wanataka kuenda kazi ukitaka kuenda kazi unaenda unapewa passport very fast juu kana he mundu ugeretie ni gwenda hihi kambuni igitutume tugekio thuthuria turore kana kuria Saudia mawira mau ni magikinyite kuguo ni wega tugukorwo tugikimenya uria kuragikara no ndakiona he maundu maingi muno makiri gatheti-ini citu rucini ruru rwa umuthi otwenda gikwira
wakwa ni gwaku ni gwikara thiini wa mutambo nigetha tukorwo tugikiaraniria nawe wikuri thiini wa kuria mwena wa Facebook ona ngagikuona o ringi. Thank you so much ni gwikarania na ithue na gukorwo tirithanĩtie na ithue. Thuita wa Wangui na Waweru wa digital mwarahuke Ben njira-ini onawe na mundu ugwitwo Charity Njeri na mundu ugwitwo Njoroge Kaimenyi. Asante sana David Irogo onawe ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gukorwo ukinyitanĩire na ithue rucini rurwa umuthi. Ndirona mahinda ni makorwo magithite muno makiria no tugukorwo tugikimenya ona andu amegwitwo CS megukorwo magikihitukio ri na muno makiria ndirakiona mundu ugwitwo Deputy President onake ni agikoretwo agikiri ndikuga hatikaini kana ni akoretwo agitindikwo na njira imwe kana ingi na ni ndirakiuria murakienda ume agithieku. Anyway maundu ni maingi tukoretwo tugikiona magithie na mbere koguo wakwa ndi gukorwo ngikenengeria mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro nigetha akorwo agitukirithia mundu ugwitwo Eston akondani ya nyumba nigetha makorwo magikirika hau mathathaure maundu mau na njira imwe kana ingi nigetha tukorwo tugikimenya guikaire atia na guikara atia. Umuthi akiri muthenya wa Thursday kana mitambo ya mundu gwitwo Maina ni agikorwo igikithurimwo akirarame nigetha tukiigue nake uri arakiuga mundu gwitwo Chamudri kana tukiri sawa nigetha okay fine tugikira the riera twagikira riera mundu gwitwo Maina Kihumo ni ekunja hindi ngi ni ngamuria uria horo cio wa ng'ombe ni akandariria uria gugagithie no kwa hinda riri tukirathe riera nigetha tukorwo tugikirika thiini wa ngatheti citu ndukai kunyeganya mutambo tabarira tingi ni yari kiratha.
Gatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyite geni oro ringi rucini rwega rucini rwa kirathimo twanegererio ni nyeni oro uguo ni tondu wa tho ciake nyingi na ngwiraga itimenyekaga uria itarie ni tondu wa uria cingihite kuingiha na rwendo runene agitwendete na ruo ni atuhe muthenya ungi mweru wa kirathimo nyambe ngugeithie cia gicicinga oro ringi no nini akugeithia na gutirithia wega muno makiria na nie ngurie we wi muhoro uratwamukire wi mwena uriku kwanyu mwatukiria ki tuthiete muno makiria no kuruga turari July riu ningi turari horo wigi August na ni njui maundu maku matikarite uru ni njui tuthiete wega na ni njui no urageria haria ungihota haria utekuhota tigana nao na ndukahe stress ati undu nginya kuremo ni kumagara thana wibange ni amu kuri gukia ngwira gutikire kire mbico ukira nigetha ukamathe ni amu karime gatikihana karimuho ukunje tajitike maina kihumo musera wa bare ya mutaimere mathani ndo mwangina ke maina ni awa kumoro kuria county Itanga kuria county ya Dingolishi kuria county ya Murang'a na gitio tunyitanire na nigetha tutirithanie thiini wa ikirekari ria Njuki Muhungairwa atwina Eastern Maina thiini wa studio citu ni tuko tugitirithania nake thiini wa ikirekari na nigetha tukihiuranie na maya maingi tugariurane na maya maingi ndirona marathie na mbere na gukihanika na no haria tugaga mambo bad uria ndirona ni ati maundu ti maringiria Aston yes kwerwo atia munene gutina kauru oya ni kuona ndirona igoti naryo ni riuga nguka nayo iganguka nayo hatiri undu ungi Gen Z niyo maratindikaga nguka nayo no igoti riu riuga ni yothe riu ona riu tigeno ona eri ingi no wati ukuoneka handu na icio no tukurunga turania atiri tuguthia atia tuguthia atia riu twenda kuona atiriri ino thirikari itu igugika atia tondu kurari uria kurathie maundu maria mothe koretwo ikihetũkia ni very unconstitutional na ni maratengera muno na ihenya ria muthuri ni kwengea kahora kari indo nditwamerite hinya inene ndiuna gaikwa ihatha ni maratengera na guti kindu kiuru maina ta gutengera utari na direction kabothi kahora ukimenya ni kurathi no ungitengera utoyo guthie ku ona no uhetuke ni ukuhetuka tondu mwiri nake ndakitaga nyoko ni andu ai tulureke tuone uria magwika igoti riri tuone kana no igoti matingiritira kiria matingiritira wata canon ritingihurwo na mai ritingihurwo na mai ona ritigiturwo riu magwetikira o finance bill ya Uhuru wa Kenyatta uria matuire marumagia no vi first of all tapogeithie mwiroreri tutanacoka 2022 na ni mweri mweru turacoka 2022 by the way miaka iri thutha no vi ni undu wa kwaga gufuata riri katiba wa gufuata wa tageithia ndwaya ngeithie mwiroreri witu haria hothe ari ndimwire nie njitagwo Eston Maina na nie chairman wa kahinda wa kiama gitagwo Mkusa kia ruto wothe Mount Kenya region na nie chairman wa kiama kia Jubilee Youth League kuria mwena wa Laikipia County koni kwa nyumete Laikipia County na kwa majitaga Ndume Fresh na Ndume Fresh iko ndani ya studio twe August twe August twe mweri trekie mwe umothe ni muthenya wa etago International Girlfriends Day okoro mundu wina mundu wake okoro ndarenda kurakarirwo ariwo muthenya wa Gen Z muheana mahua mutige kuga mahua ni manjuki muthenya wa Gen Z umothe barani kana tio bakirekeria umothe umenye okondu waingira nyumba umenye wona we murakarire umenye he kindu tandika haya niguo twakirikia atoko muthenya uriku International Girlfriends Day na kai gutako na international getioi riu ayo nio mamenyaga anga ni kuri no gukorwo ni kuri aya no ithu tuheagwo thogithi Maina nikio na tutamiririkana reke twambe tuitigire hau ningukwira uria tugucina mahinda magekinya no twambe tutirithanie na muthuri witu Aston umuthi ari Thursday tariki ni 1 mweri wa 8 twambiriria Thursday ya umuthi na kuria guo ni kwa mweri wothe no ahingurirwo kuria wega biu non sizi ni agukana na githari nigetha tukirire okay nyambe kwendithirie mweri wa kirathimo twengira wa 8 tukiutirithia mwathani aragio horo wigi kiambiriria gwete kirikiro tumuthaithana nigetha atwarane na ithuĩ nginya hindi atukona muthia wa mweri uyo
na nitucoke na thutha kidogo ona tutikwamba gucoka 2022 tukwamba gucoka thiini wa ngatheti ya People Daily karatathi ka namba imwe na nigetha tumenye ni atia iroiga riu twakinya hau niho Eston aratucokia na thutha matuko maingi ni tondu turerwo horoigie Ruto crisis ati as judges reject finance bill na turakirwo riu haha hatire rutanganjo igoti nikoro appeal nigo tira ucokia macira riko riu uria okay thirikari no icokia appeal tondu niyo na ndiramenya uria Ruto agwo no Ruto githire tugima kindu kiria atigwo nakio karia ameria no housing levy no yatigia no yomboka nako tondu ndrona nginya income tax act hatire value added tax act hatire exercise duty act hatire retirement benefits act tondu mekiria atiriri igotire thirikari no ri Ruto ri horwigie finance bill ya tukoro turahuthira thaici riu iria turahuthira iria ngi tutiangukire nayo riu oneria ya teneri it was unconstitutional tondu kwagirirwo atirire Maina we ko reintroduce bill jerori wagirirwo kumitwara he public participation yingi ndungiuga atiriri o iria twekiriria to introduce iria ya mbere ri niwe ko apply ona twacenjia riri twacenjia anything twacenjia in this new bill no menye itwikaga a fresh bill tari ungikoro uraheanite proposal ya tuge 16% ucoke uge ati no ameshenjia no nginya ucoke wike public participation yegi tondu nona no ashenjia bill ile urakirehete no aya maugaga atiriri nituraikite participation niwe turamekite twamekenge yake na makariganirwo atiriri haha ri bururi ni uri mitaratara na nitugaga kaingi atiri bururi ti thogo tutingimera na ta thoko no nginya tufuate gatiba timunada ona ngikorwo ni muyi ni nyumwe na numbers na ni mukuhetukia kinduri asha fuata mitaratara okorwo mitaratara wa bururi yugite okorwo ni ku decline the finance bill no mara decline ide okorwo yugite bunge niyo yagirirwo ku withdraw tigai kuga president ni decline na ni ugu etau no nginya tufuate gatiba tondu hau niho harathi tugakora igoti na rio rigatuhura giboko rikauga na rio anguka nayo should the government obey the judgment iguko a relief kuri Kenyans ni tondu thirikari no nginya if also to reduce VAT on fuel levy from 16 to 8% to 8%. Aikondo gwika public participation ri na watho uyu urathondekera Wanjiku ri ri ni mongerereri yao aiko matigwe atiriri gukunyitana munene matingeikaraga handu ati makauga ati nio maguthondeka magatuthondekera magoti meru makaga gwika public participation magoti maya ni maitu Maina na thina uria munene na KK ino ni atiriri ti uru gukomba Maina no riu ona ugikombaga ri nitutige gukomba andu maratuhe conditions nyingi muno ugathi kwa IMF na kindu gitagwo World Bank icio Bretton Woods institutions cikuheaga conditional grants kana loans uguo na kaingiri ukoraga nginya finance bill iria turareherwo ona tio mandikite ona mero mamitetere matiui tondu yumite kwa IMF na World Bank riu ri moka matuthingireria nyamu ino ri ona matirenda gwika public participation niki tondu maramenya Maina no akomegutha Maina ndari na bata nayo tondu namenya ndiramuguna he ari iraguna riu mwahetukia nyamu ino na githuri ri mukariganirwo bururi uyu ni uri magoti na magoti maitu ni independent na ningenaga muno rira magoti maitu mararuta wira uria kwagirire matakuingeria heho matigegerio heho ni mundu ndrona uhoro wigie no hindi tuongereirwo mbeca iria mundu agirwo korwo cia NSSF ona icio bado ona icio unconstitutional dakora matigwo na housing levy atiri na ni nyingi tondu ndaigu wagweta uhoro wigie National Health Insurance NHIF ona nayo ningi no amurikwo riu ri ndrona kindu kia mbere kiria marambire kweheria ri niyo ya maguta ya maguta ni rangenia muno riu menyeru magiro from 14 kwa 16 ndio le 14 kana no kana immediately go take effect immediately riu ri ekire unconstitutional tondu ri tutigete ria mweri 14 ati ERC ati gitwire ati thogora mweru yagirirwo agikorwo igoti ni riuga ni illegal it should not apply no thirikari ria tukoragwo nayo ona yagirio kurenga housing levy riria yagiritio ni igoti no yarengaga
because we have tuna thirikari ya kuhuthiriria muno na riria kwanja attorney general atoire ugaga atiri ndoragio na nikirona nginya ta finance bill iyo ya kiria riu thaici ni act actually act watho maina ni yahetũkire gũtuĩka bill ĩgĩtuĩka watho unconstitutional na watho urutite wira urutite wira ugatũrutithia bill icio kwamba twambe twĩrwo atĩrĩrĩ maina tũgũcokerio maguta mo tukoretwo tukigura goro ngori njoke na karithiti gako no kone ka nduthi ndemere atiriri nie ngurite maguta maigana ona oko ngurite maguta ma 100 rimwe ri nuthu tiguo munjokerie nitungirendire muno igoti ni raugire uhoro wa gucokia ri uhoro wa gucokia tutikwariria koguo icio ni njura nako aca atiriri thaici maina ungiya mundu kindu ri uthi igoti wagiriirwo gugicokia niguo aikorwo thirikari ino nä tå iyä ri ĩgakungia watho ĩgatũiya rĩ ĩkwaga gũtũcokeria nĩkĩ no mũndũ ũngĩthiĩte igoti-inĩ tondũ maina he justice rĩ no nĩ igoti rĩrĩa yakena ikinya rĩa mũico rĩa justice rĩ rĩtagwo rĩrĩ rĩtagwo restoration gũcokereria ta rĩu rĩ wamba weka kĩndũ gĩtagwo retribution nĩ kũherithio ũkaheo ihera nĩ ũndũ wa kũhĩtĩria kana kuna watho rĩa mũico rĩtagwo restoration matũcokerie kĩrĩa matũiya gwĩciria mũndũ ũngĩ no ateng'ere igoti-inĩ rĩu onokorwo igoti-inĩ rĩakiuge agĩ-challenge itua actually nĩguo ndĩrakwĩra thirikari ĩno ĩ handũ haceke tondũ wa rĩrĩ nĩ mahingũra kĩndũ twĩtagwo Pandora's box ũmenye rĩu nĩ mehingũrĩra kĩrĩa thitango ingĩ nyingaingĩ tondũ akenya matigũkoma he mũndũ ũrona hatĩkĩtwo akahinyĩrĩrio tondũ tokorwo budget ĩrĩa akoragwo nayo ya maguta rĩ yathire igũrũ nginya akĩharia biacara yake okorwo nĩ ya matatũ na kĩ mũndũ ta ũcio no athiĩ thitange auge thirikari ĩno nĩyo yatũma kĩ ahinge wĩra we nĩ gũkũnyita na attorney general nona rĩu bata wake nĩ tũtirĩ thaa ici ajo thaa ici attorney general nona rĩu bata wake nĩ ũrĩkũ haya angĩhiũka igoti rĩu ũmenye ũcio twĩragwo nĩwe advice ake nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka rĩu nĩ tegera tondũ rĩu atakĩrĩ na Mudavadi ndahota gũteng'era Mudavadi rĩ ndangĩkorwo acting attorney general no act ta CS tondũ harĩa watho rĩ watho kidogo ni ukumukungia kidogo uguo niguo maundu maikarite thie karatathi ka namba 4 ni ugutambũrũkia ndeto ĩno na njĩra ndaya makĩria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa igoti rĩrakorirwo rĩkiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa tũrakenagĩrĩra na maybe ambunge maraugire ona ũyũ ũngĩ watungumana tũkũhũthĩra wa mwaka ũcio mũthiru naguo rĩu igoti nĩrĩoiga nĩ mũgarũ na watho na ũguo no tũgĩcokire ikinya rĩngĩ thutha nĩ tũkuona gũgwĩkwo atĩa karatathi ka namba 4 tukiuma turuge karatathi ka namba 1 oro rĩngĩ kidogo tu turudi karatathi ka namba kwanza karatathi ka namba 1 karoiga atĩrĩrĩ rĩu ndĩrenda ketwambe tũgũthe twarie ciao okay twarie cia Gen Z atwambe tũthiĩ handũ gũkũhe Gachagua Mo Gachagua allies grilled over protest arunga kana aruna hakuhe a deputy president karatathi ka namba 5 chamo no ndware hau nigera twero haraya mundu gwitwo deputy president ni marathiĩ na mbere na gũkĩhũngwo mahũri na tugakĩrwo Embakasi North MP James Gakuya muthenya wa ira ni arakorirwo akinyitwo egũkumũmuka wa mwe Nairobi na gũkorwo agĩtwarwo nginya kũrĩa nĩ kwa DCI ũrĩa arakorirwo agĩthiĩ kũhũngĩrwo mahũri ararĩ harĩa mbere Kairoge Street kũrĩa arakĩrĩ gũgĩetha kanyamũ kĩrũmarume aracokarerwo ũĩ atĩa na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ Vrithi ona towe wiki Major Donkey rĩ oro nake nĩ arakorirwo agĩthuthurio turerwo nĩ similar crimes the two nĩ twakĩrwo nĩ aruna hakuhĩ na nĩ tũrakĩmenya nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ manyu nĩ inyuĩ ũramũraikia andũ ũgwati-inĩ inyuĩ ona advisor wake Ngũnjiri wa Mbũgũ ũcio nao marĩ kuo na rĩrĩa hiti ĩngĩenda kũrĩa twana twayo rĩ yugaga tũranunga mbũri na tondũ ĩno thirikari nĩ thirikari ĩtarĩ msimamo o mũndũ okaga akaheana direction yake ta rĩu nĩ ndirikanaga spokesperson wa thirikari rĩ okire agĩtwĩra a very different story akiuga anga nĩ Russia ĩreka haya president agĩũkaga agĩtwĩra Ford Foundation rĩu ningĩ marageria gũthiũrũrũkia ĩtuĩke nĩ Rigathĩ wa Gachagua na ngwĩciria ĩno nĩ mbara rĩu yũkĩrĩte gatagatĩ ka deputy president
na NIS tondu ni akoretwo akiuga NIS ndaruta wira uria incompetent ni incompetent riu ngwiciria irageria kumuonia ni raruta wira nake awe funzo na riria kuona nginya abunge tariu ngwiciria na wa Embakasi Central nake ni arakoretwo agika ati uria no wa North Gakuyu no wa North ona wa Central Embakasi Central nake ni arakoretwo agitwarwo kwa DCI nake ito Benjamin Gafiro kana Major Donk onake ni arakorirwo akihingirwo matunganire hau Genzi nyamwiro Subaru iria cia Genzi ri ona marakorirwo makiingira ujio wa Bogo ni araingirire ho na official aigano na a Harambe Annex ĩrĩa nĩyo office ya deputy president ona marakorirwo magicokia ciũria cigana ona makĩũria ũhoro wa mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z na mũno makĩria nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa kĩhanĩkire June 25 ĩrĩa tuonire inyuĩ anake mũkĩingira thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na vicingĩ cia thirikari na ĩno nĩ thirikari ĩtathikagĩrĩria tondũ for the longest time Gen Z makoretwo makiuga matirĩ mũtongoria they are leaderless na matire kabira ya tribeless no marageria guthingiriria Gen Z ikorwo na mutongoria niki niguo mani na mutongoria uria uratuika no wa Gen Z gukorwo ki uprising ino ya Gen Z ni eka ate ni anino gutiare kindu ta kiu ni gubangwo giabangitwo ki uteti that is to no kuonia they are trying to sanitize na nikio raiguiriria baba araingirire mwena uri ungi marerirwo marageria gu sanitize niu ni ikinya rimwe ria gu sanitize na mundu wagirirwo kwihuga with this new arrangement ni deputy president wa bũrũri uyu tondu nona riu mundu gwitwo president William Ruto ri ni athie mwena wa Lakeside ni ngira mwena umwe na Raila Odinga Raila Odinga umenye no controlaga the largest part of Western uguo hau ni arakorwo na assurance tariu ni urona nginya Oparanya ni araheirwo handu uguo Western no gira kari Western ni eka ati Western ni ihoro uguo na hena Rift Valley hau riu na Nyanza gwiciria ni hindi arero atiriri mundu uyu angatuti gubatarite muno ni agirwo guikara akihugaga ndagacunge na meri ndagacunge ina guthekio ti kwendo ona ni aracokerio ndegeri ni emenye okay tukathi na mbere reke nyambe turuge karatathi kana mba inya thutha ikinya rimwe thutha na no yaguririkane na mbeca na irio kureherwo nino ni tukirugama kana ikirugama thaa imwe cia rucini kwitukira *317# ikire gatagata ciringi 70 nginya ngiri imwe ucagure box imwe hari 5 na ukorwo na kanya gakwihotanira nginya ngiri 500 hinya *317# oikire gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari cio 5 nigetha ukorwo na kanya gakwihotanira nginya ciringi ngiri 500 ndagika ta 20 ciukite ni ukorwo kinengererio kimathika kiambirio gukorwo hotanite kuringana na box iria ucagura karatathi kana mba inya hari rugongo karari horo wigi ati horo wigi qualifications ciaria mari koragwo magituika makameshina na ni ukunjirite horo wigi nandiko ni kwandira nandiko ni ukuririkana na ni endekithirie ati andu aria magukorwo maki ati iraproposal bill 2024 raise the qualifications ya chairpersons of the commissions ikorwo iri muigana kana iri imwe na ya high court judge ni ndeturehete wari mwari riu ona kindu kiramakina na ndiko report iyo ni ati ona itirie ciragwo imwe ciume mwena wa opposition ri ni opposition ino naingirire thirikari riu ni mauko me opposition riu guguthia ati ni thirikari yero iruteri na mung'ethaniro uruteri ni mung'ethaniro uriku uraruta tondu ngwiciria ona ngwiciria na muthenya wa ira matigari eketomete matigari ma Azimio ni marakoretwo magithii kwi Raila Odinga ukimuria atiriri muthuri aikorwo thirikari ino ni broad based iri kaithwe twagikio njaniki tondu ithuĩ turona ODM hatire na broadness haturona ODM na iyo ni gukuonia atiriri kaingi tukoragwo tukirihira talks ici na no by the way Gen Z maregire talks ici tondu turihagira talks tukarihira andu cai bombas magathi makanywa cai magathondeka report maina report itagatuguna report itagatuteithia ati andu acio no maikare the maina wi mucagure utuike chairman wa kindu makweherie na mekire mundu ungi makweherie na mekire mundu ungi na
matue ti undu mundu ucaguritwo gikatiba eherio mauge aca ucio ndaiganite turenda uyu na ne hindi yo ni opposition iraheana ndima okay ngumita opposition yo na ndirari we ODM ngumita ki maina ni opposition thirikari ihana njagatha ni yoka na new demands okorwo no urathuritwo ndirakwenda riu na nduko report iyo ri mungiguithania ati mweta opposition agiko opposition already ni ekati already ni ahana ta igira thirikari no na ndaira igira thirikari no rio marito maraneanirwo ndronire o aingira ni akigiria marito maraneanwo yarigia kureheria na riu ri hau niho harehaga thina tondu wa riri maina na nikio rimwe ni ngwicirie horo wa nginya ku reconstitute IEBC ri yagirirwo gukorwo an independent and professional activity tutige gwikirwo ni ateti tondu ateti makoragwo na personal interest nyingi individual interest nyingi tondu gwiciria mundu ta Raila Odinga agithie haria ku negotiate tha ici ri tiriri ararwagira muingi arathie gukenia riu murata uyu wake witagwo William Ruto na niguo nake amukenie kuria kwa African Union no at the end of the day ithu ni ithu tukuhetukia riri tukuhetukia mawatho mago kana tukuhetukia commissioners maguka guthararia ithurano citu tucokeo haria twacokaga o 2017 tucokeo farafara tukirurungana ringi na riria tukuona nginya gugikorwo na hepo ona turarora IEBC bill no ya IEBC ira sign tukariganirwo he kindu gitagwo elections amendment bill ya kiria ya 2024 ire rauga maina nginya ngari ni ikahuthika maina cieta polling centers ngari na vessels ni kuga nginya onaga kiosk uguo no kerwo no gatwike polling station na gatwike angikorwo maina gwe cukuru ciatwikire polling station cukuru itariho cukuru iria tuonaga haha TV ni cukuru ni gisign post na ni ari polling station iri riu twathieha watho wa mbeo tuhure elections act tuhure na tuheo commissioners mataratuteithia twita Kenya twathieha na nikiorona riu ri majetie gukena riu nona ni marajirie nginya gwika campaign tondu marona ta macokete Genzi kirere kitere nako maheheho na gutire kindu muteti atigirite ta kwaga kumenya maumirira riu ri arrangement ya 2027 yekahana ati tondu Genzi maratharorire gitama tondu kaingi mamenyerete gubanga the tribal card na ndramenya Ndoya Western Njoya Nyanza na guko ni deka ati ni Ndoya Genzi rokeroga ni tribeless okay na agenda ciaku okay na ideology ciaku riu hau marona atirire the only way mangikugia Genzi wara ni makorwo na IEBC yao na makorwo na mawatho mao maria riri makuma guarantee riri ona menda gukungia wara uria makenda ni makuhota no Genzi ndiracoka tuthikara namba 6 na maundu no guthi na kumomba maitho na kwaria haria tukubatarania kwaria turarwa ati Akenya aingi matikenetio ni uhoro wigie gucokio wira kwa ma-CSs aria marakorirwo makivutwo wira turarwa uhoro wigie they are dissatisfied with the reappointment of some cabinet secretaries na tugairwo gicunjĩ kia 41 hari 41% ya aria marakorirwo magikiurio ciuria ni maronania ati matiganeire while another 14% maroiga were very dissatisfied. Maina mundu agikurimira mugunda waku uru ri ndungimwe mutware mugunda ungi arime uguo mundu ucio ni kurugamia rugamagio wira riria mundu eherio ministry na ri ni gukorwo ndararuta wira uria kwagirire ri niki gigutuma twicirie twamuruta ministry tumutware nge ni akuhota kuruta wira na riria Akenya mauga matirenda ng'ania ri na ngwiciria cabinet secretaries othe kana ministers othe makoragwo magitungata muingi na muingi riria utarakwenda ri arafu mutongoria wa bururi agagucokia ni interest yao aratindika tondu kaingi Kenya tukorwo tukiriwa ndiriri andu aria matuteithirie ge siasa kana andu aria magatuteithia gucinda githurano na ntwagirirwo gutiga gukoragwo twi bururi wa ithurano 24/7 Thaicio no ngirora thaici kuhana ta twi campaign ni maracokire ngari iguru by the way ni maracokire ngari iguru na ono ngirora arrangement iria cirekwo thaici ni arrangement cia kioteti nginya icio rona appointment icio cirekirwo cia Joho icio ni appointment cia kioteti tondu marageria go safeguard okorwo ni mwena wa wetagwo ati Coast Region na marageria kumecokia box okorwo ni mwena wa Nyanza wamenya riu hena barere rariho ya succession ya Nyanza na nikiorona riu tondu gutire mundu uramenya no ga succeed baba no ne maramenya baba ni hagukinya handu eki ati eherere na nikiorona riu the cream ya ODM ri
nä ärarehirwo hau ä yo nä kandi ya William Ruto no ä kandi ya Raila nä succession nä kå mahoreria nä guo rä rä mambe matigana siasa cia rä rä cia kuoya kä ama gä kä gä akä rä u rä rä a twä na ateti hä ndä ciothe handå ha marore delivery ta rä u Maina ndĩrakwĩrire gatiba itũ rĩ rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ya 2010 rĩ yanyihirie ma CS matige gũkorwo maingĩ ikiuga no nginya gũkorwo na CS a minimum of 14 and a maximum of 22 na nĩguo tũtige gũkorwo na ma CS aingĩ tene arĩa makoragwo marĩ ateti na ma assistant mataratũteithia no ateti nĩ agũteithia president kũhũra ũteti kana kuoya kingpin wako na nakũna tũrehe rĩrĩ andũ moĩ kũruta wĩra technocrats na professionals arĩa twĩtaga ataaramu rĩu ngoria kĩũria kĩhũthũ tarĩ Joho athomeire kĩ nĩ mũtaaramu wake nona tũtiagĩrĩirwo kuga atĩ mũndũ nĩ governor tondũ nĩ ararĩ governor atĩ aheo atwarithie ministry okorwo nĩ health that is something very different from kuran thirikari ya county tondu yo renda mundu uramenya riri mandagitari marutaga wira atia na ndĩrona thĩinĩ wa karatathi ka namba ithatũ ndeto ĩno nĩ tabũrũkĩtio tondũ nĩ tũrakĩrwo ũhoro iria makwambia gũgĩthuthu kũvetwo gũcungwo nĩ magũcungwo andũ arĩa nĩho marorete na tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ andũ aingĩ kũratuĩka ambunge aingĩ nĩ monanĩtie atĩ maroiga kũrĩ nominees magũkorwo magĩikia nja multiple sources arĩa maragwo makĩaria maroiga kũrĩ na andũ magũkorwo makĩreganwo nao over integrity queries kana kumana na ciũria cia wĩigĩrĩrĩki niĩ njĩre ambunge itu atĩrĩrĩ ndĩraigua makiuga marenda kũrega andũ aigana ũna nĩguo ma win back the public trust tũtiamatũmire mbunge matuĩkage kĩndũ gĩtagwo PR stance twamatũmire mbunge marutage wĩra nĩguo mangĩeheria mũndũ ũtagĩrĩire nĩ wega no matikamweherie atĩ tondũ nĩguo makenia andũ nĩ mamweherie tondũ nĩ agĩrĩirwo kweherio na gwĩciria andũ arĩa magũkorwo kwanja me mwaki-inĩ rĩu nĩ ta rĩu minister wa interior nĩ agũkorwo handũ no ũrambĩrĩrio ambe atwĩre atĩrĩrĩ mahũthĩrie hinya ũkĩrĩte nĩkĩ he Gen Z andũ marũrũnganaga na maĩ na bendera na thimũ rĩrĩa ciana citũ cikũrũrũngana rĩ ciana makĩria ma 50 maina cikaga kũinũka kwao rĩ mũndũ aumĩte mũciĩ akera mamu wao akera tata wao akera cũcũ wao atĩ ndathiĩ kũrũĩra bũrũri ndathiĩ kwanguka nayo ndathiĩ kũ reject acoka kahũthĩrwo hinya mũkĩra agacoka egakũnia-inĩ rĩ that is very sad nĩ tũkũmacũthĩrĩria na toguo wakiuga Eston nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩwe kwamba gũkorwo agĩkĩhũngwo mahũri ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ na thutha ũcio nĩ tũgũkorwo tukiri na mundu wetwa Debra Barasa wakore health na Alice Wahome ũrĩa wendikithĩtio kũrĩa kwa mĩgũnda Julius Ogamba gĩthomo na Soipan Tuya kũrĩa kwa defense makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũcio tũrũkaratathi kau kana namba ithatũ ndĩrona millions affected after court decisions delays issuing of ID cards nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere karatathi kana namba ithatũ Chamo na nĩkĩo ndĩrakwĩra thirikari ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno ireka matarĩ na mũtaratara nginya ibande nĩ irũgamĩtio tondũ nĩ unconstitutional tondũ nginya data ĩrĩa ĩrenda kũrehe gũkorwo ĩgĩshare ibande-inĩ citũ rĩ wa mbere matiĩtĩkĩrĩtio gũshare na ndũngĩhũthĩra gĩthũri Maina uge atĩrĩrĩ uge atĩ personal data ya Maina tondũ nĩ mo Kenya no nginya ĩkorwo ĩkĩnyitithanio tondũ I think attempt ĩrĩa okay it's good turageragia guthie the American way uria wonaga ungi produce any document urute kibande gikuonania bengi ciaku kionanie driving license yaku and the same applies to the driving license ugiruta DL yaku ku no apply ta kibande no mundu no amenye nginya account ciaku nĩ irĩkũ it is good okay nĩ iteithagia na guteithia kindu gitagwo rĩrĩ utige gwĩka tax evasion andũ arĩa matendaga kũrĩha magoti mũno na ũgabuatĩrĩrwo nginya kuko ikoragwo ya IRS ĩrĩa itũ twĩtaga KRA ĩgagũbuatarĩra nĩguo ũkorwo ũkĩrĩha magoti wega ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wega tondũ ithuothe twĩna itemi rĩa gwaka bũrũri ũyũ na angĩkorwo nĩ ũgeraga bara iria ciakĩtwo nĩ bũrũri ũyũ angĩkorwo nĩ ũnyuaga maĩ matreatĩtwo nĩ bũrũri ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha igoti no tũtiagĩrĩirwo gũkungia watho at the same time to collect data illegally atĩ nĩguo twĩta bũrũri tũthereme tondũ the moment twanjia process mũgarũ na watho process hiyo it's bound to fail tũgũcoka harĩa tũracokire na finance bill ya 2023 ĩno ya 2024 na tũgũtũra ũguo tũcokaga o harĩa twambĩrĩirie tondũ tũtirabuata mĩtaratara tondũ tũrageria gũteng'era na tũtiramenya nĩkũ tũrathiĩ
ino mpox ni monkeypox kana ndu ino ni monkeypox kana kana bainyanya the ministry ni kiheanite kesi ya mpox kule tete taveta ni kuonekete mundu winayo na andu makiro makro arathiete kuri Uganda Uganda to Rwanda through Kenya ni ndaigwete kiria Uganda ni kurari na outbreak ya nita tuwitaga mu ni muhare nita mwihare ntagithuku bas ntagithuku ngwiciria riu nirio ritwa riria Kenya nginyita wega na nguni twagiririo ni gwithema tondu ni Uganda ni njui mundu okaga bururi akiamba kugirio kuingira tondu wa kiria gugita githu ni gugita githuku mpox yo ngwiciria ni ta chicken pox uguo mirimu thiaga ikite kindu gitagwo mutation ithiaga icenjetie tariu covid ingikaumira ringi kaumira mutated is something else na ginya chicken pox kana mirimu yothe ya ngothi ithiaga icenjetie kuringana na uria riri turanywa dawa maina riu giki githuku ndigwiciria mena kiria yayo yet mena vaccine yayo yet but mamenyerere ehana uru muno ginya ndigihota gukihanania na kindu because it's not like measles tondu githuku ke measles gikwa gitunyegerera tunini ici hana ironda maina cina ginya thithio na ndrare mu ni gucirora mundu ni ahuge especially na riu ri gwicirio na haria twari ha 2019 haria twagithanagia na cia kiroho twagithania cia raia-ini niguo twagirirwo gwika tondu githuku ni gikagwate na contact wagithia mundu ni ugumaina niguo twendete kuhithania ni wega twihuge aya ona Gen Z by the way ni ithu turagithania muno gwiciria ngwihoka ngithi cia Gen Z citiguturehera githuku giki tigithaka tareke tomba tuine kire tondu na mahinda ni gwethaga tuthie thinwa gatheti ya The Standard na gatheti ya The Standard iraria tu o uhoro wigie maundu megie igoti na uhoro wigie thirikari gukorwo ikiguthwo igutha muno makiria ni tondu wa finance act tondu yake ya 2022 ni act bill neno iragoire tondu bill neno iratengemanire na kuratuika bunge ni ya violate kana ni yagararia watho ni tondu ni yakorio ikihitukia finance bill eyo without budget proposals and estimate na tokiuga housing levy yo noyo ya kihonoka thini wa ndeto no yothe high court siro wabiriria high court na mundu gwetwo Okia Omtata na andu angi na Okia Omtata ne senator okoretwo we muhari wa mbere kurwira mu Kenya kawaida ri finance bill ikoragwo tugika finance bill o ya mwakari ikoragwo ya go finance budget ikoragwo ya kuhe budget tibia cia mwaka ucio uguo no nginya uke na riri uke na budget maina weka budget ri niguo tuthondeke finance bill ya kuonania budget iyo tukumihe mbia ati no ona kuri uguo no nginya ucoke kwi muingi omori atiriri mbia ici tondu cirauma he maina ri mbia ici cirauma he Otieno ri mbia ici cirauma he Kiptoo magoti maya turenda kumuongerera kana kumunyihiria ni kwagiriire tondu ndungika maundu kiundutho ati tondu no uratongoria bururi uguo process yothe ya finance bill ya 2023 niguo twike act it was totally illegal. Matiajirie na budget estimates na kuria magereirwo go collect public participation iregi kana public opinion iregi makiassume tondu washenjia bill minor wagereirwo it is reintroduction no wameshenjia in its entirety wagereirwo oshoke square one othiorie minor okay ni teria ndiramureheire no ni twashenjia hani ona nako ni hanini mukuone hana ati no cio niguo thina wa kuhuthiriria riu twashoka square one nitukuhuthira ya mugathe Uhuru wa Kenyatta kamuhuthia na komuge koyo ni onete no andu no meke ni tugaga cheap is expensive tondu rimwe ona uko ni kugeria tugeragia go save uko ni go save time kana bia ni undu wa public participation iyo ri twashoka square one mine aya ni tondu wa mahinda na uria kubutatara ni ati uciro wambire kuri igoti nene ni court of appeal era kuri gitwitu riri guciru the only now hope ya meneo no magithia thini wa Supreme Court ni tondu uguo niguo gucio butatara githiaga ni mere kiugo kimwe tuinuke tukiinuka
niĩ nĩ njokie ngatho ũmũthĩ niĩ no njokirie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria mweri mwerũ na inyuĩ Maina na njokerie kĩama gĩakwa kĩa M-KUSA ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia ndĩmatongorie na mũno mũno kwĩyumĩria Women Summit ĩrĩa ndakwĩrire twarĩ nayo na njokerie atongoria arĩa othe marakorirwo magĩũka ngatho tondũ nĩ makoragwo magĩtũhe hinya twĩ atongoria anini nĩ gũtuonia no tũhote na gũtuonia mũthenya ũmwe nĩ tũrĩkinya ona hau makinyĩte rĩu kĩrĩa tũrenda gũkũrehera in future nĩ Men Summit nĩguo tũigananie maraugire Wakahĩ nĩ ariganĩire ũguo na ithuĩ tũramonia atĩrĩrĩ mauga ladies first no nginya tũmanjĩrĩrie arabu rĩu tũgĩũke nĩ wega mũno makĩria nĩ ngatho mũno Maina yes Inagana tigona gaitikagiria tuonane muthenya ungi kariki-ini no gaka Kameme TV muthengi wa ruriri tukwamba guikiria nigetha tugiuka nonia bioerere mwaro ni gukuhe mbeca kuhitukira *317# ikira gatagata gaciringi 70 nginya ngiri 1 ugucagura box emu hari cio ithano nigetha ukorwo na gatega kwihotanira nginya ciringi 500 gutukira *317# box ni emwe hari cio ithano 70 to 1000 na utuike muhotani tuikerie tuke na kayo ka ruriri ndugafashie mitambo Urerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811 *631